Kibichiku nĩ ciarĩkia kwĩhanda wega thaa cia mũgambo wa mũrĩmi njĩta Kimiti wa Gĩtaũ ũmũthĩ ndĩri mũthe thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu haha mwena wa Kibichiku na hatirĩ ũndũ ta nganja tuoka gũthiĩ gwĩtwo Kibiko Farm na ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũrĩithia wa kĩndũ gĩgwĩtwo mbũri cia iria. Arĩa othe manaigua ũhoro wĩgiĩ mbũri cia iria rĩ, mbũri cikoragwo ciĩ mĩthemba mwanya na ningĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya ũhoro wa kĩndũ tũrauga thikũ ici gĩtagwo value addition. Ũgakoragwo atĩ nĩ ũkũhota gũthondeka kĩndũ ta cheese, nĩ ũkũhota gũthondeka kĩndũ kĩngĩ nginya maguta kana yogurt na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa ũngĩ mangĩhota kumana na ũrĩithia wa mbũri kana iria, mbũri cia iria. Nĩ ũndũ wa maana mangĩ maingĩ reke tũingĩre thĩinĩ wa mũgũnda tumenye ndeto ũrĩa kĩhana one by one gũkũ rĩu nĩgetha tũkenerere twaririe. Nĩ mũgwa njerũ mũrĩithi wa mbũri ndagĩtarĩ. Asante sana. Na gũkũ nĩ Kibichiku. Gũkũ nĩ Kibichiku. Kibida Farm. Koguo tũkwambĩrĩria ha mwana ndagĩtarĩ. Tũkwambĩrĩria harĩa mbũri irĩ. Tuone ũrĩa irĩithagio, ũrĩa ikamagwo, iheagwo irio. Maũndũ macio mothe. Bas. Tucoke tume hau tũke factory. Tuone ũrĩa processagwo, ũrĩa rĩpakagwo. Yarĩkia gũpakwo rithiaga kwendio. Tũgũtware na rĩendio rithiaga ndainĩ ya andũ. Koguo rĩrĩ kĩrĩo ndainĩ ya mũndũ. Hatirĩ ũndũ ta nganja mwĩroreire kĩndũ kinyũkie tũthiĩ harĩ mbũri icio nĩgetha tũkorwo tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũmenye harĩa mbũri ici cigĩkoragwo ciakagĩrwo tene na maũndũ mangĩ ta mau. Tongoria na niĩ ngume thutha. Haha rĩ nĩ ũgũthambia magũrũ kidogo. Okay. Tukamake nĩ cumbĩ wa igata na nĩ mwega mũno nĩ ũgũthambia quarantine area. Gũkũ rĩ kũingĩragwo mũndũ mwĩtĩkĩrie. Okay. Na rĩu haya thĩinĩ wa ũrĩithia wa mbũri twagĩrĩirwo kwambĩrĩria ha bwana ndagĩtarĩ mũndũ ambaga kũbanga mĩbango yake kuma ona harĩa thutha. Ũgeciria tondũ nĩ njiguĩte breed nyingĩ mũno rĩ, ngũrĩithia breed ĩrĩkũ nĩguo ona mbere wakĩte ũkorwo ũĩ nĩ breed ĩrĩkũ ũrarĩithia. Rĩu ta ithuĩ nĩ twabangĩte wega ũrĩithi witũ gũkorwo ũrĩ ũrĩithi wa Toggenburg. Mbũri ĩkoragwo na rangi ũcio wa brown nĩguo. Breed nĩ tũgweta breed, kwĩna breed cigana cia mbũri ici? Ta rĩu haha mũgũnda witũ twĩna breed ithatũ. Twĩna breed ya Toggenburg, twĩna breed ya Saanen ĩno ya white na twĩna breed ya Agro-Nubian. Ĩyo andũ aingĩ matimĩũĩ. Ĩyo nĩ ng'eni tũrutĩte UK. Ciĩkuo nini no ti nyingĩ mũno. No nĩ harĩ breed ĩngĩ tũtarĩ nayo gũkũ na nĩ ĩkoragwo bũrũri ũyũ witũ wa Central Kenya, German Alpine. Na thikũ ici nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ĩkũrĩtio Kenya mũno ĩgetwo Kenyan Alpine. Tũtingĩtũra kũmĩtwo Jeremani. Nĩ yacenjirie. Ona Toggenburg twaciĩtaga British Toggenburg no rĩu twĩna Kenyan Toggenburg. Na ndauga nĩ ngũkũria mbũri ĩno ya Toggenburg. Hihi gũcoka ndeciria ũhoro wĩgiĩ mwakĩre kana kwamba gwĩciria ũhoro wĩgiĩ thoko kana kwamba gwĩciria ũhoro wĩgiĩ the climatic condition ya kũrĩa ndĩrenda kũmĩiga. Tugire nĩ ũmenyire ũhoro wa thoko yaku. Atĩ nĩ wĩkĩte survey wega ũkona wona warĩithia mbũri ciaku na wona iria nĩ ũkũmenya kũrĩa ũkwendia. Rĩu wambĩrĩrie gũcaria breed yaku thaa ici ũngĩkorwo nĩ Toggenburg ũrenda, Kibida Farm nĩ ĩkoragwo na Toggenburg nyingĩ biũ no twendagia ndume. No ũgĩka maũndũ macio mothe githĩ nyũmba ndĩragĩakwo? Nyũmba no ĩrakwo. Tondũ ũgũcirehe no nginya ũkorwo nĩho ũrathiĩ gũciga. Koguo no nginya ũkorwo wakĩte nyũmba na nĩ nyũmba njega. Nyũmba tugaga no nginya ĩkorwo nĩ ĩrarigĩrĩria rũhuho, nĩ nyũmba ĩkũhota mathugumo maikũrũke hatarĩ na maũndũ maingĩ. Ta ici citũ nĩ ũrona bibi cia mbũri iraikũrũka thĩ. Maita marĩa maingĩ arĩa mahataga to nginya matonye thĩinĩ megũcihata gũkũ thĩ. Mathugumo nĩ ũrona tũinamĩtie gradient ya kĩrĩa mathugumo macio magathiĩ twĩna kahũa magathiĩ kahũa-inĩ. Ndagĩra ndume yake handũ hathiĩ ngagũre mwatĩ tondũ njiguaga andũ aingĩ maugaga atĩrĩrĩ ngũgĩra mũgoma ũcio rĩ wĩna ihu ũnjiarĩre ũrwo ũngĩciarithania handũ ha ngũgũra ndume to gũtigĩrĩra hĩndĩ ndĩkama ndume. Bata wa kũgũra ndume nĩ yakoragwo na nuthu ya mũthemba wa mbũri arĩa moĩ gĩthũngũ tugaga genetics. Nuthu ya yumaga kwĩ thenge. Rĩu thenge ĩno tũrakwenderia rĩ na nĩkĩo tũrakũhe records rĩ ũrenda ĩkorwo yumĩte kwĩ harika tũrakama tũkaruta iria rĩrĩa ũreciria nĩrĩo ũrenda, lita 1, lita 2 kana lita 3. Harika ĩrĩa ũrathiĩ kũgũra kũrĩa rĩ history yayo nyina mahanaga atĩa
nĩ marutaga iria wega tondũ we ũrenda iria nĩgetha rĩu twana tũrĩa tũgaciarwo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩruta iria wega gũkĩra nyina na hau nĩho andũ aingĩ mahĩtagia tondũ mageragia gwĩciria atĩ hĩndĩ ĩrĩa wagũra thenge njega nĩ harika ĩrĩa wahaicithie gũcenjia ĩkuongerera iria abana nĩ twana twayo tũkuongerera iria koguo ĩrĩa twĩtaga base stock ĩrĩa wambĩrĩria nayo ĩyo nĩ yaku ya kwambĩrĩria no muoroto waku nĩ twana tũrĩa tũgaciarwo na twana tũu nĩ tugakoragwo ũtarĩ na nganja natuo rekondi yacio tondũ we nĩwe wambĩrĩria natuo na gũkarera kuma ge kanini nginya gakinye rĩu ikamĩro-inĩ. Ũhoro wĩgiĩ kũndũ ngũrani kũrĩa gũkoragwo gũkĩigwo mbũri mũndũ ũgwĩtwo Ndĩritũ wa Ihũra nĩ mũrata wanyu mũno okire anjĩra Kĩmiti oko wathiĩ kwa mbũri ngwenda gũtaũkwo atĩrĩrĩ kũrĩa gwitũ Kĩeni-rĩ hihi mbũri ici nĩ cigũkorwo cigĩka wega? Mbũri no ikare kũndũ guothe. Mbũri ta Toggenburg, Saanen iria nyingĩ ciambĩrĩirie Switzerland na ciaumĩte kũrĩa Mount Alps barafu-inĩ. Ndarĩ na project mwĩngĩ nĩ kũndũ kwĩ riũa rĩingĩ mũno ona gũtingĩkuhĩrĩria Kĩeni na mbũri nĩ ciakaga wega mũno. Kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũmenya mbũri ĩno yaku hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩahũra kararara-rĩ he handũ cithiaga kwĩhitha angĩkorwo ũrarĩithĩria nja. Angĩkorwo nĩ nyũmba-rĩ nĩ ũmĩakĩte ũndũ ĩkũhota kũrigĩrĩria riũa rĩrĩa rĩa kũringa mbũri direct. Hihi ta tũtarĩrie ũtheru wagĩrĩirwo gũkorwo hana atĩa rĩrĩa arĩmi othe a mbũri rĩrĩa mauga nĩ mekũrĩithia mbũri? Wa mbere mũgũnda waku wa mbũri ũmenye nĩ waku, atũri aku na ageni arĩa mokaga magĩrĩirwo kuona matiagĩrĩirwo gũkorwo makĩingĩra nyũmba-inĩ ya mbũri, matiagĩrĩirwo gũkorwo makĩhutia mbũri ciaku tondũ ndũĩ na harĩa mekumĩte. Agũta gũkorwo nĩ egũthirĩra mũgũnda ũngĩ na mbũri icio ciuma na mĩrimũ ciuma na maũndũ mwanya mwanya na arehe gwaku. Nyũmba cia mbũri no nginya ĩhatwo o mũthenya nĩkĩ tondũ mbũri icio ingĩambĩrĩria kũiga akorwo nĩ bibi icio ciacio na mathugumo kũrĩa iraikara gũkorwo nĩ kwambĩrĩria kũheha nĩ kwambĩrĩria kũnunga kĩrĩa kiumaga tuonaga kwĩna mĩrukĩ ĩrauma kuo ĩragiria ihuhie wega cikambĩrĩria kũnyitwo nĩ pneumonia. Mathugumo mangĩingĩha mũno gĩko kĩu gĩa thugumo rĩera rĩaheo nĩ rĩgũpoison mbũri na angĩkorwo gĩko kĩu kĩrĩ o hau na nĩ mbũri ĩrakamwo mastitis mũrimũ ũrĩa wa iria kuma rĩmatĩte naguo nĩ ũkuongerereka mũgũnda-inĩ waku. Kwĩ mũgũnda wĩiguaga nĩ aikara na mwaka matarĩ maigua mũrimũ wa mastitis na thiri yao nĩ ũtheru. Mbũri citũ irĩaga irio mĩthemba ĩtatũ, iria irakamwo kĩroko irokaga kũheo dairy meal, iria itarakamwo ikaheo winner pellets kana grower pellets. Kuma hau irio iria twĩtaga the energy food tũheaga rhodes grass hay cikarĩo nginya na harĩa thaa mũgwanja gatagatĩ-inĩ nĩ gũgĩkorwo ikĩheo maĩ, tũheaga maĩ maita matatũ mũthenya. Kuma hau thaa inyanya ikaheo kĩrĩa ciendete mũno ona ũngĩũka gũkũ thaa inyanya nĩ ũgũkora ciothe ikĩgamba cikaheo Lucerne. Ĩyo nĩ protein. Na ndaigua gwĩtwo ũhoro wĩgiĩ maĩ, koguo maĩ nĩ kĩndũ kĩmwe gĩa bata mũno thĩinĩ wa ũrĩithia wa mbũri. Maĩ kwanza mbũri irakamwo haha he mbũri ta ici inyuaga rita 20 mũthenya. Kĩroko ũcirokere ciarĩkia kũrĩa dairy meal ũguo ũcirokerie maĩ rĩu ũcihe hay. Wahe hay thaa 5 thaa 6 ũcikundie maĩ na nĩgetha nyeki ĩrĩa nayo ĩgĩkote gwĩkate gũkorwo ĩgĩthĩĩka. Wahe Lucerne ũcikundie maĩ hwaĩ-inĩ biũ tondũ nĩ gũkorwo ikĩheo dairy meal. Ciarĩkia kũrĩa dairy meal ĩyo dairy meal thiaga kanyitana harĩa mĩmero-inĩ no ta worĩte kamũgate nĩ ikwenda tũmaĩ rĩu ciaikũrũkia hau rĩu nĩ gũkama igĩthiaga toro. Takwira hau ũraigua ndagĩtarĩ akiuga ũhoro wĩgiĩ ndeto kĩndũ gĩgwĩtwo dairy meal nĩ kinya handũ ĩgaita mbũri ĩkwenda nĩ kũnyua tũmaĩ ona niĩ ndeto iria ndĩ nacio ciĩkinyire haha tondũ ndĩ na maũndũ maingĩ marĩa ndĩrenda gũkorwo ngĩtaũkwo mũthenya wa ũmũthĩ. Na ningĩ ũngĩrũthĩrĩria nginya mbũri ici citigĩtũrĩtwo matũ, hihi nĩ ngwenda gũkorwo ngĩmenya atĩrĩrĩ ciatũrwo matũ nĩkĩ na ciĩna hang'i nĩ ũgũkĩona nginya ciĩna mindira tũkĩhota kũmenya hang'i ici nacio wĩra wacio nĩ ũrĩkũ. Na to ũguo arĩa othe matũrĩte morĩtie ũhoro wĩgiĩ ũrĩithia wa mbũri cia iria ta meat nĩ njũĩ ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ ũrakena mũno wĩ kũrĩa 7 degree nĩ ũragweta nĩ njũĩ nĩ wetereire gũthoma ũhoro wĩgiĩ mbũri cia iria. Ndũkage kũhutia mũtambo ũcio nĩ tũracoka tũtaũkwo maya na mangĩ maingĩ.